Nyita ugeni mwiroreri witu wa Mombis TV o ringi na ngagwa ni ngatho muno ni kunyitanagira na ithwe na ni nditagwo Mombi wa Shira na ukenda gukomenyithia maria marakihanika guku neri-ini cia ukinyaniria na riu muthenya wa umuthi mwiroreri witu hari maundu magikorwo makiyumiria makigie mwanake ukiukaine ta Jowie Irungu uria uragikorwo muthenya wa ira agigitwirwo gikuo ni jaji urakirikana ata Grace Nzioka uria urakiugire akorwo agigithie na mbere na itua riu nigetha mundu ugwitwo Jowie akorwo ari funzo kana kionereria kuri a Kenya aria mendaga kuhokumithia maisha ma andu aria angi na oho makanyihia miturire ya andu aria angi through kuoya mioyo yao na arakiuga Jowie ni gugikorwo ari example njega kuri bururi witu wa Kenya andu gugikorwo matirakinina airitu na oho ni gugikorwo gukinyihia uragani uria ugikoretwo ugigithie na mbere na Jowie ni turakionire ni aragitwirirwo kioho gia gikuo na aragikorwo riu maisha make mothe makiri jera na thutha ucio ni turakionire mamu wao ni arakiyaririe na andu maragitugo mari so emotional ni tondu mamu wao aragikorwo agikiuga mwana wake ndakiri oragana na ndagitikitie ati mwana wake no oragane na arakiuga mwana wake athie jera ari innocent na arakimuringithania na mundu wagitagwo Juthubu Bible-ini na arakiuga ati kuu Ngai amutwara nowe ugakorwo akimurutite ku na arakiuga ona inukawe atari mumaku ne gugikorwo ni etereire Ngai uria ahoyaga ati ni gugikorwo agikiruta mwana wake jera ne gugikorwo ni oi mwana wake ndakiuraganire na ni kurari na comments nyingi muthenya wa ira kundu nginya ma celeb angi maragikorwo mari controversial na angi maragikorwo magitungio haro nene guku nenda-ini ni tondu amwe aria maragisupport-aga Jowie gugikorwo makiohetwo thutha ucio Kenya ni marakionanirie kwa gwikenio ni itua riu ria igoti ria kuoha Jowie gikuo kia jera na Kenya marakionania magiriko mao na ni gukionania ati andu matirakiendaga mwanake ucio akorwo agigitwirwo itua ta riu ni tondu aria marakunguyagira kuohwo kwa Jowie kana gutwirwo kwa Jowie ni magitungitio bara nene guku nenda-ini cia ukinyaniria makirio hihi maraikorwo magikungwira ki na amwe ao makiaga gugithukia nginya brand ciao ni gugikorwo magikungwira kuohwo kwa Jowie ni tondu Kenya kana mafans aria marumagirira ni makimatungitie haro nene magikiuga ucio ti undu wa gwikenerera ni tondu aciari a Jowie marakiinukire marithi muno ni tondu gutiri handu Jowie agagikorwo agikiona riua ringi na thutha ucio mwiroreri witu barero igithiaga na mbere hakiri murata kana page iragithire kuria mwena wa Instagram aragipost mbica yao makiri na Jowie na aragikorwo akiandika atiriri if you ever get a chance to see this na arakiuga how much did it cost you to carry someone's clothes on your grave. They promised you they will get you out. Bro, confess the truth, man. You can reapply the sentence. Please tell the world the truth. You know who did it. Don't take this to the grave with you. Na shugo icio nici githiete muno guku nenda-ini cia ukinyaniria na citinoererwo no huthu ni tondu mundu uragikorwo agigikira undu uyu ni aragikorwo account iyo yake igigithira na post iyo andu ni maragikoretwo makimioete koguo ni uragikoretwo igithiete muno guku nenda-ini no mundu uragipostire no ngwire ati account yake theci ndirakioneka na post ino ndikiri account-ini iyo yake tondu aragikorwo agikiariria Jowie na arakimwira ni ui aria moragire mwiritu ucio aria ma na no reapply the sentence thutha wa kwira thi ng'ima ni tondu aria kurerikana moragire muiritu gwitwo Monica Kimani ni merire Jowie ni makamuruta thiini kana ni makamuruta jera no indi mwanake oraga kimwira ugithie jera kana ugitura ukuite mutharaba wa mundu ungi nginya ri aria ma na ukorwo ukihererwo ni undu uyu na agakimuthaitha ndugetikire gukua na mutharaba uyu muritu muno kiande-ini giaku na thutha wa mwanake gukorwo akiandikite ugu ni kurakigire na maundu maingi muno maragithire guku nenda-ini na ni urakiririkana Jowie magithitangitwo na mwiritu uwikene ta Jacqueline Wanjiru Maribe uria kurerikanaga ati hindi ria Jowie urathie jera we ni wira arakionire kuria kwa CS Moses Kuria no kiroko kia umuthi ni twagikorwo tugikiona ati ni makahanite kuga ni mahete Jackie Maribe wira na agakirwo ati gutiri kundu andikitwo na thirikari
yenyewe ndiri handu yandikite mundu gwitwo Jackie Maribe uria kuragikoragwo ati ni agituo munene wa communication ofici-ini ya CS na riu kurerikana thirikari ya ikoro igitangatha ati gutikiri handu mundu gwitwo Jackie Maribe akiandikitwo ni mundu na magikorwo magigikana mihuhire gikoretwo igithii guku nenda-ini ati Jackie Maribe ni arakigwateire wira na maundu macio mothe magikorwo magikirekererio muthenya wa umuthi na ndio woni waku ni uriku ni tondu Jowie muthenya wa ira ni turakionire mwanake ucio ni aragikorwo agigitwirwo gikuo gukirumanirira na muiritu uria kwerekanaga wakiuragirwo nyumba na njira ya guikorwo agitinitio ngingo na oho moko make magakiohwo na cuka na mwiri wake ugagikorwo wikitio bathtub-ini. Undu ucio andu aingi muno ni marakiuga iyo ndekire njira njega ya guikorwo makiuragite muiritu ucio na gutikire mundu ukiri na right ya guikorwo agikioya mundu muoyo wa mundu thino na njira iria Monica agikoretwo oragitwo nayo ni njira ya magigi iria aciari ake muthenya wa ira maragikorwo magikungwira muno ati mwana wao ni akionete kihoto giake kiria kiragitikite kwa kahinda ka miaka 6 tondu makenjirie gucira kuma 2018 na thutha ucio tugikiona cira ucio no ahanite to guthira kana to kuriganira no ni uragicokire ugicokio na mururumo munene muno no gagikoragwo ugipostponwo o mahinda kwa mahinda na riu uria urakirugamirire kana jaji wa muthenya wa ira ni arakirikirie maundu macio mothe na gugikorwo agigituma mundu gwitwo Jowie kioho kia gikuo na cira ucio uragikorerwo ugigithira hau no indi andu thutha wa gukorwo makionete message ino iragithie guku nenda-ini cia ukinyaniria andu aingi ni marahoya muno na magathaitha na arokorwo mundu gwitwo Jowie no eyarie na akorwo agikiumbura aya arakirwo eyumbure ni tondu muiritu ucio ni arakirikanaga na ndagikoretwo akionete andu ao riria agikorwo agikiuragwo ni tondu arokaga bururi wa Dubai kuria githiaga gu celebrate miaka yake ya birthday ya 29 years na oho ni agibangite uhiki no ndagikorirwo ononete aciari ake na oho ni kwirikanaga ni agikuite mbeca nyingi muno iria kwirikanaga hihi no nginya korwo nicio ciagifuatitwo muthenya ucio muiritu ucio agithiaga gukiuragwo na ndiwe woni waku ni uriku ni urona hihi ta mundu gwitwo Jowie angikiridia apply the sentence na hihi cira wake ugikorwo ugithikiririo weru macio ni mawoni ma Akenya aria maragikorwo magikiona ndumiriri ino iragikorwo igikirekererio ni murata wa Jowie na ni kurore kana ta arata acio ke magikorwo na kauma ga gukionania ati mwanake uyu gwitwo Jowie rungu ndagikoretwo akiuragite muiritu na tioki Monica Kimani na macio ni mogukenda gwikumanithia muthenya wa umuthi mwiroreri witu na ngeguthaithaga muno wakiona video citu ukamekaga sure ni wa like na ni wa subscribe na nitukaga ni ngatho muno ni kunyitanagira na ithui guku ni kwa Mumbis TV na ninjitagwo Mumbi wa Shira ni ngatho muno.